Wareherwo ni Inooro FM. Wenda githari kiega, mushamu mwega, Roycom Choose Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Gikonyore Entertainment marakurehera Gikonyore Experience. Ni mwago munene uri ugakorwo tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Harris Sports View Hotel Kasarani. Ni ugoka wege ko ginyagia gumembaru ucoke ucanjamurwo na rwimbo ni Nyawira Siren Kajei Sarim ucoke unegererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarihio ciringi 1,500 hari regular, ciringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gikonyore Experience ureheirwo nyitanĩri-inĩ na Inooro FM na Inooro TV. Okiambiriria yake mbaigoro na thi atumbire ithuothe tuiganaine. Showa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago wailimo ule wikaraga kule Boston. ona ngogo Tago Joki alie Ndiraje roge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefanya kuma Boston Massachusetts. turatwikania Wanatwa wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiredia tafarira ya show. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Ogetia chai ni ngetia soda geriganero ona musere wambisori Guku kwa Inooro tukuihuragira githari utangitigithia agakena akejeta tuirio twega showa kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathie showa ngoina ngeinera o ina rando ni mathire maireria kundu itange kinyana maguru ikana ndonye ndithini wa mwiri ukeinera baba mena maito kunjara na kundera wega ona ngikoro kwari hindi ya mbara ngoinera Simoni wa Kongo anyonirie ngitandike mwana baba kiuga ndukuhura ngita inake maitwa kiuga thiĩ ngathome Raigire nenguthie Mombasa kathambire imaĩ-inĩ macumbe ĩnyue mandabu na ndemucakiki na nyinuke ngĩaragia gĩthweri ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka tũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ nderirwo ngũrwo na ndemengwo nacio nguo ciakwa ciakio mwaki
ina gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo. Ngita yakwa yarĩrire na tha, ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo, nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũge. Njiko witũ ndigagũkirĩra, wanyoneire biringanie Kiambu, ĩne Kiambu roi nowe wanyoneire. Sare vitu niyo ngekanjaga, ukanjaria njĩra ya Mombasa, ya mũgithi tarĩ na gĩthioro. Ngita yakwa yarĩrire na tha, torĩa yarĩrire tũkĩũragwo, nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũge. Njiko witũ ndigagũkirĩra, wanyoneire biringanie Kiambu, ũiyĩne Kiambu roi nowe wanyoneire. Baba Okogwo, okogwo. etagwo Hinga wa Mũnyua, arũrũ etagwo Salome, arũgĩkinya thaa 10 ya hwainĩ rĩu ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28 agũkũ ceceni hakuhĩ nawe, tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua. How are you? Anĩtũkũgeithia mũno ngeithi cia hwainĩ mwega, anatũkũnyita ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe nginyagia muda wa thaa 1 hwainĩ. Akwaina oro nĩ kũhoro atĩroka matũra makwa nyume thayũ mũingĩ, ano mbere no nĩ gũkũnyita tu ũgeni, anĩguo tũcũacũe twĩ hamwe mũthenya mwega wa Topical Tuesday. Na 2299 Inoro KE Njuguna Irimu Official, ana mũndũ gwĩtũka Rwembo harĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra, tũigue wega mũno tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe. Karibu sana. Ici nĩ tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Tũgĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Jambo Jambo kwerwo atĩa kuo ti kũũru, generally speaking nĩ kũhoro, maũndũ nĩ mega. Okay. Athuri matigeithagio kana nĩ ega. Mũndũ ndangĩgeithia mũthuri ũngĩ atĩrĩ wĩ mwega. Aya gũkwendwo atĩa? Mũthuri ndageithagio kwagira. Ahana mũthuri ndageithagio kwagira. Geithagia athuri atĩa? Athuri we no ageithia wega. Ndakũgeithia. Kwerwo atĩa? Na no ũgeithia atĩrĩrĩ wĩ mũhoro. One nawe ndakũria kwerwo atĩa ũgacokia atĩa rĩu ta mũthuri? Nĩ kũhoro. Aca ndakũria nĩ kũhoro. Ũkanjĩra atĩa? Nĩ kũhoro. Ndakũria kwerwo atĩa? Ũkanjĩra gũtirĩ kanua. One ho. Choni cio ngeithi ciana cia thuri. But primarily ngiremwo nĩ ũguo rĩ wanyua. Niĩ ngacokia kĩ? Aca wanyua. Ũgakĩnjĩra ta rĩu niĩ no ũnjĩre wanyua kine.
yako ni muthuri mukura kuruka muria wanyua wa agikura biu kamwira swagui ajuria wanyua akojuria wanyua na ndimwira swagui acha isi hausi na wahanira ku isi irohanira ku swagui ni muthuri mukuru ni gukaguo newe ngugeithia ukumugeithia swagui nake angeithie swagui aya muraswagua no inyue ri hego ni kahuni kanyinyi mwega kihi bana ndurageithia mundu onomwe gaka gathomo ri ne kari kangiruti kararu no mundu onomwe utari mwendwa waku ri ndungimugeithia kana ni mwega twanyitana ndukanere mundu kawe mwega ndangiagira mundu othe utari mwendwa waku ndungimugeithia kana ni mwega akiagira ku riu uguo ri uga akorwo ni undu wa rika riaku wanyua nake agikura na muthuri ndanyua nake agakwira wanyua kine kana wanyua wa akorwo ni mutimia ukamwira wakia maitu akegwa wakiawa ona ni uranyita horo icio ni nyamo njui na akorwo ni mutimia urageithia muiretu ni akumwira wakia iyo nake amwira wakia maitu iyo ni kairetu iyo ni kairetu fantastic one hu choguo wakia iyo susu acha wakia shushu akia kwira wakia shushu nginyani ngigeria susu muko ego jagia susu iyo nake ukwira wagia shushu tondu uri gashushu gake icio tithondeke acha shushu ri agigwita ndiko jenda acha shushu agigwita ndika susu gake kandika guka gake wega shushu na guka atende mugeithie wanyua susu acha wagia chuchu nake akwira wagia chuchu na ndingikira guka wakia guka acha guka ni swagui ritwa ringi ria guka ri ni wagui guketa go wagui niho ritwa riumbite thagui one hau niho kuruta swagui wanyita nake tariu mami wanyu na nyina wa irimu ri makugeithania maugaga ni kanyanya makugeithania wa kanyanya kakugeithia njira irimu guo wa kanyanya na hari angi ndirarikia disco ndirarikia kuiguanira na mami no wagirire kugeithio wa thuveni ndari mundu ugeithagio guo wa thuveni yo ngeithinge ciake riu twana ringia ngeithiri arata aitu akuria twambiririe na gugu Kenya ira ri thaemu uguo twatigana haha ri muda wa thaemu ri Irani ni rarekereirie missiles cierekeirio kuria bururi wa Qatar yes na ni ugutwira horo wa missiles icio tondu riri nie ndetoiria hwaĩ ndiraiguire haria turari mbithire ndiakwirire atiriri hari mutimia urakiriria andu kirai nyamaseni marakira mutirona breaking news turamuria niki we kuri andu mari Irani maraikia grenade tinigwa andu mo guruneti yatumwo Kataro ndiakwirite atiriri okuma na hau gabere interest ya Irani ri ti response kuri America na njira imwe kwa imwe ni urajiririe uguo itagarare mabururi na yume gitaro kimwe igithie kingi itanyiri ria gututhura interest yayo ri ni overothi kambi cia jeshi cia America iria cire gitaro kia Middle East thini wa gitaro kia Middle East giothe ri bururi wa Qatar nikuo kuri kambi nene muno ya kijeshi cia kuma US cia kuma kuri America riu marari nayo itagwo Operation Basharat
Operation Bacharat niguo marametaga Operation Bacharat riu ri maraikagia nyamu ciao maratanyaga riri megututhura kundu gwitao Al Edward riu ri umuhindio mararuta kuria kwao magikia kundu kuriku magikia guku Kataro however maraikitie ballistic missiles keda na cira intercept ocio ciothe gutire one emwe ratuthukire irahurire hari erendagwo primary ri Iran ri no gwithukia na big boys ni gwithukia ni uria riri kahiga 4 kenda guticha ihe cia 80 no kagwire rimwe kaguthe na kore kana hindi akwina mathako ri athletics ri ukona kahiga 4 marendo mathia 100 meters no ukona gatire hanene kena baigire ithatu no eventually ni karirigia ni gwithukia na ma big boys riu America hari Iran ri no ka small boy nonetheless ati Iran hari America ni wanene America ni riri ni tawe nake nayo Iran ri ni tagategenye ndona ni gukahura Iran ni tagategenye tiga riu kori irio ni ya karango ri nake hiki wa githomo ri ni ina sako wa githomo kiingi uria wikira na thutha ukinyite okuri asa mwikia kabusti erire gategenya ati erire gategenya ati kerire atia ati Njohi muthemba ucio ti muru amudongeru ndiranginya muhiki gakinyua no one time if you're going in our ways watch a smile on the people face blessed love this is doing thieves from Augusta 1 in a million and I will never ever listen to another I ought to sit that Ville sure I'm not the sort of person who falls even though you broke you don't know it's Tana on the biggest baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimo na karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimo na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Has riu thaa 10 ya hwaini hitukitie ndeka 39 21 nicio itigaire mbere ya thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Niria mwana ronyo
aigua no hote kugamba Rwitagwo riri rwitagwo cugio ni maisha. Cugio ni maisha. Mũndũ gwĩtwo Mũsaimo wakinyia thaa ikũmi na ĩmwe tigĩtie kuota. Rĩu rĩ nderwo ngũgeithie. Ndageithĩka. Nĩ mũndũ gwĩtwo Mwalimu Jagan. Wakagira kandara. Au geithio mũno. Ndageithĩka. Na nĩ wega ngĩkũririkania atĩrĩrĩ. Nĩ araritaya rĩu. Na tũkageria tũkinye kuo. Ĩrĩ mũno. Tũkageria twĩkinyie kuo. Tũ twagithomithagia nake. Mwathomithagi nake ku? Cukuru. What do you mean? Ĩni. Tauga biũ. Cukuru ciana ciothe cia Mũrang'a rĩ. Hĩndĩ ndarĩ mwarimũ rĩ. Mwana wothe wanakinya nationals mĩaka ĩyo rĩ. Nĩ ndaneagwo ndĩ overall coach wa national. Uguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ndakoragwo ndĩ mũnene nginya waku Mũrang'a. Kĩmathako. It is true. Rĩu rĩ overall coach. Ati mwalimu rĩ nĩ araritaya na araritaya mũthenya wa Monday thutha wa kũruta wĩra mĩaka 38. Ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkũngũĩrwo. Thutha wa gũthomithia ti kũruta wĩra, gũthomithia mĩaka 38 agakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Marĩira kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ Monday ya tarĩki 30. Nĩ tũgathiĩ hau, nĩ tũgathiĩ ira rĩu nĩ rĩega, ona tũtigũtira tũkĩhoya rũtha. Tũgathiĩ kĩroko kĩu gĩa thaa 3 haha kuma hau Kandara. Ogane ku Marĩira kuma Marĩira gũka haha rĩ no tũrĩe na ithaa twĩna mũraũ mwega, tũngĩaria na gavana atũhe mũraũ rĩ no kaba tũthi na nduthi ketuthi na nduthi yakwa nĩ ũndũ wa kajamu rĩ ketuthi na gatuthi gakwa agĩkorwo twarĩ nako mwea rĩ ndũkananjĩkie ũrĩa warorire kũnjũragĩra harĩa rĩ mũrio keno nĩ twaugĩte kabu keno twarogire gĩkuũ ciarera arĩ ndaiguire wanyumia ng'ong'o ta mũhiki agarĩ kĩrori kĩareketie kĩrĩa bara ndaiguire matoro wakinya matoro rĩ ũtũkĩamba tũgĩkorwo airborne ta second 10 tũgĩcoka tũkĩhutia thĩ nĩ twathira. No wonire o tereba hawana ndonire ndarĩrwo nĩ ũtheri wa mũraika. Nĩwona ko wakuĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ hau wonire ũtheri wa mũraika rĩ ũngĩonire mbarathi ya mwaki kusonga nĩndĩ tũngĩrĩ second anniversary nĩ twakuire nawe hau rĩ ũmenye rĩu ũmũthĩ ũyũ ona twaga maũndũ maingĩ ona kunĩka magũrũ beberi rĩu rĩ atĩ gakorwo kũ ngwĩre rutia tũkagera Marĩira bas Monday mweri 30 ngũcia nĩ wega tũthi na kibikibi nigetha ona twakora kajamu ngara rĩ tũkũhota gũpenya rĩu kena rohota kĩ maheni gacenjie gapuragi nĩ njega no rĩu mũndũ ũngĩathiĩ nako nĩ maragiana tondũ igego rĩa namba 2 harĩ ũndũ rĩtareka rĩu ndĩraingĩra rĩu karenda wakũrana ĩmwe rĩ ũthi na gathibindi kanene ũgaikĩria 3 ũgũthĩre maita merĩ tondũ ĩno wekĩra namba 2 nĩ kũhũyũka ĩrahũyũka rĩu ĩrenda wona wekĩra ĩmwe ũkũre na gathibindi athiathia harĩa mbere rĩ ũgũthĩre merĩ ũikĩria 3 nĩ ũguo horo nĩ mwega. Rĩu rĩ nĩ akĩnjĩra ngũgeithie mũndũ ndageithĩka nĩ tũgagĩũka mwarimũ. It is true. No getigĩrĩre akorwo kwĩna irio mwarimũ nĩ cia savwo tene aria nao event organize mere kũrĩ andũ makarĩanĩra na ma MC nĩgetha mathiĩ yusi tũtingĩthiĩ rita ya mwarimũ tũinũke tũtarĩte kaba rĩu tũcererwo nĩ wĩra tũkamenya tũkahanda Jeff but we cannot leave that value before we eat. It is true. So rĩu mwĩhoko wa kũruta wĩra mũthenya ũcio mwarimũ rĩ moko-inĩ maku na machefu maku ũkĩmere ithuĩ nĩ tũgecembia. No, it is needful. Kana tũngĩcererwo arĩa magoka rĩ na nĩ magakorwo makikara nginya hwainĩ rĩ no matũrehere gĩtharĩ na gũkũ nĩ tũkagerere ya Kaharati no aca igũcia no tũkinye Kaharati tutigakinya na kũu tũkũria njĩra ĩrĩa hũthũ wega nĩ ũrĩa rĩrĩ nĩ Steve Tachura njĩra atĩrĩrĩ nĩ egũbangĩte gĩcogo ona tiga ya Kaharati tũkagera ya Kĩrĩa-inĩ tũtikahĩtie gĩcogo ndirĩ ũndũ ũngĩũka tũtige gĩcogo gũtirĩ kĩndũ tũkaheo nĩ mũthikĩrĩria Njũgũna guo kĩmwe ũguo tũkaheo nĩ mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ wona ndakũiga wega
Kiu ti kio giakwa. Acha. Ucio ni utugi wa andu a Kirinyaga. Kagwa kau ndiraugire gatingia cuhio. Muthuri uyu utariho. Kavamenwo ni nda. Na ndikamenwo ni tutu wa kihi. Ndikionire agikuiganaga manda ki mistake na nduma. Nona uti kindu kingiona twaria ni kiganaga cuku kigwa tukiambanirie nakio thaa ithano twatagite kiu gitagwo kigwa kia muiro oneho kiu nikio kia muiro kiu ri ndigana gukimena ni kigwa kiega muno kiu ni kigwa kiega na ni kihoro ti kiumu kihoro ni kiororo kiu ri kiu na shosho ri umukoraga na nyundo agikihura kihuragwo agacoka akamumunya ni mwari tumahua tungi twako twitu tune mwanyuaga cai ugakaruta ugakanyua cai gacai itoka musai kamusai kahwa kau riu cio ari yake gwa kiuta musai ona tunyuaga ni to humming bird riu cio akoragwo hana humming bird uli ukihariria Jumatatu yo tukagithia handu hariku tugathie no agithio ni Esther Karanja wa gwa Kairo ni twageithika acoka agithio muno ni mundu gwitwo Rachel Jenga ari okunake ari okule Iraq Kuwait ona kuone kulaikitio kabomu Kuwait ni gwikie yaga ndiyo kana kuo no ni marahurite siren o ni marahurite kingora ya kuga atiriri mwalimu arauga atiriri ire ria huthu kabati kagundu marira ndamimenya iyo ni arauga ni ona hariri nona kabati haria timu ya Kabati FC haria tuthia kiwanja hau tukwambatana njireo ya arami ti haraihu acha kau kibikibi ni guthie tukurugama maita ta meri tugithiaga ria stop ya mbere ri tukarugamira thika daika ta 10 kahore kahehe wega daika ici 10 tukure ringi tuthi turugame hau makenji hau tutonyega center ngurore na kimwe wambe undore aca igakuonia horera kunini ndiraguvanga murio ni tuanti my home wenjire eno ya kuma waiyaki kwamba toguo ri muru guthi uguo girigiri na ikuru ri ku ni we nditigagira to ni o inukagira ni na ni umenye nyinukagira yo riu yo njira ndigira ni ni ndi nayo nyone uri ogeka wone mawiko makwa mamagekania ti maingi ni tunini no ni kiundu kinene ile gatugikwire ati tembea Kenya na View Travel. What's your next adventure? Ni ati oguvangite gwika ica ikuhi hihi ni self drive hihi ni kindu gigutwo beach holidays kana ni safari adventures o kire giothe gikorwo uvangite gwika guku bururi-ini nduri handu ona hamwe taratwarwo ni View Travel. A View Travel irakuririkania ati ina mweke wa guthie thabari ciaku awina ciringi 1,900 tu kana ciringi 26,000 ana ningi to uguo wika no kuri na mweke wa guthie thabari wina ciringi 22,000 peke yake hindi no ukigua mwago wa game drives vibrant city vibes na ningi kindu gigwitwo sunset you'll remember forever yedu agitumi kiu turakwira ati tembea Kenya na View Travel akiro bataire gwika no kuhura thimu 0703254254 and to View Travel aya turakwira ati each trusted travel partner agwa View Travel makiria mogu na ushare thini wa website ya viewtravel.com au thie thabari ciaku courtesy of View Travel. A View Travel, dream, explore and of course discover. Alitu na dakika ithano tu itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true, I messenger says so. Sure. Ni musi wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Aikaria Gadiga. Nginya Muthiga. Gakurwe nginya Mukurwe. Ote nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
etagwo Triza Zebet aroro etagwo ne kuri Ngai erwa kinya 11 cia hwaini ni ihinda rĩega twigue matamo muthuri nie niguona ni nguona kwagĩrĩire wona maini kiriro gwo githaa gĩa kerĩ tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karũimbo Mũkũrinũ good even nayo ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Thirikari nĩ gwaka nyũmba cia ũikaro 700 o hamwe na thukuru wa mathomo ma ũrigiti wa KMTC taũni-inĩ ya Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ kũringana na Minister wa mĩgũnda na waki Alice Wahome uria warĩtie hĩndĩ ya gũthũrima kiwanja kĩrĩa waki ũyũ ũkwambĩkwo. Kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a ni mwandĩki witũ Joseph Wachira ũratarĩria. Minister Alice Wahome na teithĩrĩria ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki mathũrimĩte makĩria ma ĩka 10 kĩandagia thibitarĩ mũnene wa Kandara kũrĩa gũtanyĩtwo gwakwo nyũmba cia ũikaro o hamwe na thukuru wa mathomo ma ũrigiti KMTC. KMTC nĩ gũkũrania naguo na nĩ ũra imagine rutwe na KMTC haha twahota gũkorwo na ciana 500 koguo hena bata tũgĩe na KMTC na kũrĩa kũngĩ andũ no marathiĩ nao marorete nĩ atĩa thirikari ĩreka nĩgetha tũtigakirekererie thirikari na thirikari ĩthiĩ kũrĩa ĩrendwo. Tũtongoretio nĩ president witũ nyũmba 700 thĩinĩ wa Kandara town na nĩ tũgwaka hostels. Wahome ũrĩa gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku athurĩtwo rita rĩa gatatũ ta mũmbunge gũkũ Kandara mbere ya mũrĩtwo nĩ president gũtuĩka minister. Oho nĩ agathĩrĩirie wandandũri wa thibitarĩ wa Bildad Kagia ũrĩa we mwene ambĩkĩte mũthingie mũmbunge na rĩu ũkĩoererwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Na ngaithĩrĩrie wĩra wa governor na majority leader tondũ ndĩmuonaga atindaga gũkũ akĩruta wĩra ũcio atĩ harĩa ndatigire foundation rĩu nĩ mambatĩte na magekĩra floor ng'ima na floor ĩyo already kwĩna andũ mwena ũrĩa ũngĩ. Na oho Wahome akĩũria mũng'ethanĩro kwaga gũthoga thayũ na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Na tuteremshe joto ya siasa kwa sababu hiyo siasa nimeona ya marubano ilikuwa huko Meru, watu kukimbia mbele ya rais ndio waharibu hewa. Rais bado unajua rais ni kiongozi wa nchi. Ni lazima tumpatie heshima na tumpatie nafasi afanye kazi vile alituahidi. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Kibe Wacaria akiuga wa kota ũcio hamwe na kwandandũrwo gwa thibitarĩ wa Bildad Kagia nĩ ũkũhingũra taũni ya Kandara ona makĩria na ona ĩnine igweta rĩrĩa yahetwo rĩa kũhunyũka ta Kandara na thutha kumana na kũhũrĩka kwayo. Thĩinĩ wa project iria ciakwamire ĩno yarĩ ĩmwe thibitarĩ ĩno ya Kandara na tũgĩtigĩrĩra na ngĩtetera thibitarĩ ĩno na njĩra nene mũno nĩguo tũgĩe na ward na rĩu mũthĩ thĩinĩ wa ward ici twahingũrire gũkũ na governor ona kwĩna andũ mararigitĩrwo kuo ona ũngĩrora ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ twanjĩrĩirie phase 2 ya gwaka ward ingĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno na twake block ya casualty na tuongerere offices cia mandagĩtarĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma taũni ya Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ekũngĩ nakuo thirikari nĩ tanyĩte gwaka thukuru wa mũthingi wa Mĩcinda mwena wa Gĩthabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ thukuru ũkũhũmũra arutwo itũra-inĩ rĩu arĩa marathiaga makĩria ma kilomita 5 kũmatha gĩthomo thukuru-inĩ wa Koinange. Thukuru ũcio gwakwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF torĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi wa Mĩcinda mwena wa Gĩthabai Kinangofu ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria ica ikuhĩ thutha wa mũmbunge wa Kinangofu kwenya thuku kũneana title deed ya mũgũnda ũrĩa magũrĩte na kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩ bodi ya thukuru ũcio. Kũngĩhoteka no twake kinya ECD nigetha ciothe cikorwo ci handũ hamwe na sub county director of education ni ngwenda ũtũteithĩrĩrie tocukuru nĩ atuĩka registered ko tuona arimũ a TSC you initiate ni ngũtindĩkana kũrĩa rũgongo
ciathoma githomo kia mabuku mathomithio githomo kigitagwo gia character nigetha mwana ucio agikaumagara agathia hote gwituria ari mundu mugima mundu muhaririku nitwambite kugia na thina na mugunda uyu tondu nwagite map-ini you remember na ndaigua ndi na thiri munene muno tondu ndaiguaga tungiagurire mugunda last year riu mundu uyu wa mwathani ona akimenya kwa na thina njurugia mugunda wa micinde turagura riu ha hena title neraumire muthenya wa ira this is a very new title uyu ni utonga wanyu nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩria arutwo thabarĩ ya kilomita 5 iria marathiaga gũthomera thukuru-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ wa Koinange. Na ũndũ ũcio nĩ tũkenetio mũno nĩ tondũ nĩ atũmĩte itũra rĩrĩ rĩthiĩ na mbere tondũ ciana icio cia gũkũ mĩcinda nĩ ikoretwo igĩthiĩ karũgendo karaihu gũka na gũcoka nĩ kĩndũ kilomita kuma 5 ũguo na nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ mũhecimu ũyũ nĩ arĩ ciande cia kũrĩrĩrwo nĩ andũ a Kinangobu nĩ tondũ nĩ tũrĩte thĩna mũnene mũno kuma mwaka wa 1971 tũtũrĩte twĩrirĩirie kuma aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ o mĩaka ĩrĩa ya tene matũrĩte mang'ang'anĩte cukuru ũyũ wa mĩcinda na arĩ kũgĩa na cukuru ũngĩthomerwo nĩ ciana nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtĩĩra Ngai tondũ nĩ ũndũ tũtũrĩte tũhoete gũkũ nĩ tũgereire ruo rũnene mũno. Aciari maugĩte arutwo marakinyaga mũciĩ marĩ na mĩnoga na ũguo tabarĩra ĩyo nĩ ihumoka inene kũrĩ o. Mũmbunge Kwenya Thuku nĩ eranĩire gũthingata kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC gũtũma arutani thukuru-inĩ ũcio wona wanjĩrĩria. Aciari makiuga ona tabarĩra cia ũtambia wa maĩ na thitima iria ciambĩkĩtwo mwena ũcio nĩ cirehete ũguni mũnene. On the issue ya teachers hapo niko ndani kuanzia leo na kuendelea. Macukuru nĩ mũico wa thĩ tondũ nĩmo matũmaga nginya andũ matuĩke ma president matuĩke ma MP take koguo nĩ ageretie mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Amokera mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2 Topical Tuesday Tugeshua Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na iguru Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi rĩu ndagĩkorokera rĩu no wĩikarĩte wega njikaire wega horeire na nĩ ũroneka wĩ mũhũnu ndia na ũru nĩ ũroneka wĩ mũhũnu ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ kaĩ ũkomaga na thuti aca na nĩkĩ niĩ ngũkoraga hingo ciothe na thuti nĩ gwĩkĩra njĩkĩraga rũcinĩ ngĩkorokera o hingo ciothe ũkoragwo na thuti wa ndawa na tai ngũria atĩrĩrĩ ngĩharĩria gũthiĩ wĩra ngũria atĩrĩrĩ kaĩ kĩremba gĩkĩ gĩaku gĩtagĩa gĩko nĩkĩ gĩhaha nĩ kũhũrwo kĩhũragwo kĩremba gĩkĩ nyina Ndarua kĩnyita ũguo gĩkumuthe rĩ na gĩkĩhũrwo rĩ ũkoragwo wĩhithĩte aca ũkoragwo ndũingĩrĩ o kĩngĩ gĩaku gĩa gwĩkĩra aya nĩ kũhanana ihana nĩ kũhanana icio thikĩrĩ cia white nĩ ndakĩigua rĩu ona kĩrĩa gũtũma ngũrie ũguo rĩ no ũhoro wa kũhanana rĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa athiĩ nduka rĩ rĩu athuri mathiaga nduka moĩ kĩrĩa magĩra na harĩa kĩrĩ aroire nguo cia mũtumia wake ici nini aramũgũrĩra 12 ũcio ngĩkĩmũhũrĩra makobi
Yeni. No riu problem ri. Ciothe irari cia rendi. O danarika gutukania marangi. Danatukania marangi. Riu na uti othe no ri. Mutumia aramurira atiriri. Amutwarira. Nikiri thakana ni cia jiga nae. No andu matire kiuga ndina emwe. Niguo. Moneire ko. Oh. Haya. Kweli. Itio naguo. No ndi ni arikia nikaga. No korwo hau anikaga nikio naguo. Tiriri kwanika ti uru ona ciagirwo kwanikwo. Twandaraini haha riri. Andu matire kiugaga ndinemo. Andu no rageria kuharuga. Nidanyita atiriri. Nikio ndirageria gukwira ati hi no ko haria nikaga nikio naguo i tondu ri wagikira nguo ni ihumbagirwo ri itire kundu ingionerwo kugo itire na thina cia karema aca itire na thina no riu auga guo ri ucia murume aramukirire atia araiguire ndanamwika wega ndanacokerio ngatho ni kugura nguo icio wandaro ngwendaga gukwira atiriri meaning ya kiugo ndiri thiini wa kiugo yes meaning ya kiugo a source yakio from the source not the word niguo ungikora ngihura nguo ndi mugikuyuri ujuria ureka atia ujuria na githweri unafanya nini ingikwira atiriri na piga nguo aya riu we ungioya kiugo kupiga wage korora from the source ndungi understand ni atia ndo tondu mugikuyu kuhura ni kupiga lakini kuna kupiga kuosha na kupiga kutaduka. No anyito no gikora mwanake ni uguikuigwa muthuria mwirite mbona unakunywa sigara. Niguo. Riu tiga korora kiugo. Ora meaning. Meaning. Gwiraga andu atiriri. Utanamba kujaji mundu ri. Amba wicirie ni atia kwenda kumia. Ni atia kwenda kuga. Thank you ada. Tondu ariri. Mahinda mangirege tutuagira andu ria gutari. Tondu hena details tutari nacio. Hena kaundu umisite hau. Niguo niguo. Yes. Ndugithie thayo ukariera. Reke turokanira wa thiomo. Niguo. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Haro, Mdos, ne Johnny, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abuingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss, kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Mai. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante, alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo, boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Mekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Mai Mahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Mai Mahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. Yatiriri, ĩnĩwe mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kwĩtũkĩra njanjo. Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo iria ciendekithĩtio, njanjo ta ya gĩthũkũ kana measles, polio, oro ũndũ ũmwe na rotavirus vaccine. No ũcerere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wamũkĩre njanjo ũmũthĩ. Ningĩ tũmĩra kanya gaka ga kambini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuma kwa Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ĩtagwo catch up kwamũkĩra njanjo iria ũtonire. Kambini ĩno ĩramũrĩka ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14 arĩa mekwamũkĩra njanjo ya HPV, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa aritũ makĩamũkĩra cindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingĩ makĩria nĩ tũcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never
never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. That's true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kumarushia rwa marwa. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Midekweore que ngwire ndigiukoteri ni mareitara marande kameriko keke adiko isiti ya mwago ni biachi arume iradie kugekwo ini biachi arume iradie kugekwo itumiteku itumire kereti guteka na gucanjamura o kuria wathie. Shua rwimbo rwa kiumia giki tuge shua. Midekweore que ngwire ndigiukoteri ni mareitara marande kameriko keke adiko isiti ya mwago ni biachi arume iradie kugekwo ini biachi arume iradie kugekwo itumiteku itaumire kereti otokiugaga nino itaumire kereti otokiugaga ucho. Maitara godierito lido na inyoro getigebo de kabona ngichokererio ugage kwanyu no ndogo gutire mohu murare ndogo na mohu iri mwemwe imurare ndogo na mohu iri mwemwe itumiteku itaumire kereti otokiugaga aya itaumire kereti otokiugaga mucho. Ukiona ndogo menyate hari mwaki na wona mwaki ukamenya hari ndogo kae hiti etagerie ngi wa mutiri wakana muno ni ogwetu nyanyama iwakana muno ni ogwetu nyanyama itumiteku itaumire kereti otokiugaga nino itaumire kereti otokiugaga mucho.
atĩ watua maciara na inyuĩ mwongũrũria yothe nginya ciĩhuru reke ngwĩre ng'ondu ciake cia gũhurũko macũngĩrĩrio mũkũya nginya mũciũre macũngĩrĩrio mũkũya nginya mũciũre ĩtumĩte ku ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga aya ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ucho imithekwe oreke ngwĩre nĩgĩũkoteri nĩ marĩikara maratheka meriko kekekeke athikũ ici tia mwago nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo nĩ mbia cia arũme irathiĩ kũgekwo ĩtumĩte ku ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga maitara gũthiĩ riko rigo na inyoro gĩtige gũtheka bona ngĩcokererio ugage kwanyu na ndogo gũtirĩ mũhu mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe mũrarĩ ndogo na mũhu ngiri mwemwe ĩtumĩte ku ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ĩtaumire kĩrĩti ũtũkiugaga ucho etagwo Joseph Kamaru aruru etagwo etoimire kiriti otokiugaga arakinya ndeka 22 thutha wa thaa 11 cia hwaini tugigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro na makiria tabarira ya shwa ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ turacokia ngatho nyingĩ biũ muno kana tiguo muthuri hau niguo indi ciothe twathigiriria kuona muthikiriria mitambo-ini ri ithi ti mwago kuri na gugikena oneho riu ri na nginya aria mari guku Kenya na nginya aria makiri guku diaspora na muno twambe tucokerie ngatho athikiriria itu kana muthikiriria itu wa kuria Doha wa Qatar ucio ni aumite gikiro kia muthikiriria riu aretwo mumemerekia atuhete breaking news andu a Doha ni mugutwira topography ya kuria hikarite tondu gutingituika ati kuraikitio misa kenda na no agikuyu maracionire mani agikuyu ta 50 ri maranjiraga atiriri imeanguka hapa kwetu ona nie hapa ije kwangu ya kako marari tapote kindu ni maranjiraga atiri tumesikia tu kitu ije pu kutoka kuangalia tukapota hiyo guruneti mani kinya ndari gwatiriri ikamuikaraga hamwe kai muko hamwe inyuothe mwakimiona kana nyamu ino iratwikite icunguruma kana irathiaga ta muraika uria wari wa gikuo Bibilia-ini ni hari muraika wa gikuo Bibilia-ini wathia Passover wa Passover riu kai icunguruma ici irakihanaga Passover irarugaga kwa andu aria angi othe ikagwo kwa Mũgĩkũyũ hau nja eriri ekere tugetagwo wa Ngũhi wa Wainaina niko kari ka mbere kumburikira ati kuria kwao ri gutironanwo ni utheri uria wi iguru ati the sky has been lit up alafu urona riri hena akataro aingi no ndurona riu uyu uraria nduramuona tondu wakati thimu yake irahuthika no ni uraigua atiri ino ngai ino yo ni mame interceptira haha yo ni ahorio Agikuyu maiyurire Doha I mean Agikuyu thini wa Arab Emirates ri aya magiro gukire hindi ingi marari mahenya marathiite mahenya somewhere ku Arab Emirates stadium giatu kigima giakihanaga ta Kenya ni federa ngofia jersey there are so many ni aige muno which is a good thing. It is a good thing in area kuona ne meikaritie kuna matira deport ori in the spirit of
exported labor ni undu mwega muno but na rihitho ria bururi urakura ri industry asiri it is very dangerous. Ni dangerous. Ni todo andu acio ri they are very productive. They can't get opportunities locally. They seek these opportunities abroad. Ona hii kutwageire uko tukiona ma student mathiete kumatha ugi mani maugi ma technology machoke moke guku riu ni todo ni riri ni age very industrious ni andu meno hoti wa kuruta mawira in terms of production only for them kuremwo kuruta locally na ni kwaga niguo makabidwa mathi makawetheko tikuona monete makarega hapana na kaingi ona andu aria mari Arab Emirates ri ti greener pastures mathia gwetha no it is in the pastures ni todo etagwo greener ni todo ni uma nayo etagwo mas green uma nayo green guku riu kuri ugathie greener riu kuri ona matithia nginya gwetha yo green aja mathia gwetha in the pasture o hari ri onekera mami hana hii na mati maida patamari pasture patadole mundu agiuma kou ari riu athie oigwe ni athie kundu ta France ni ukumenya mundu ucio athie gwetha greener pasture no ugiuma Kenya ugithi bururi ungiri you just looking for any pasture. It is true. Ono ngimekora no nyeki ya munguno kana igoka ya munguno ni rika nyeki ya munguno riri ng'ombe jiendete kumura na nditambaga kigombe kiu gitagwo kiria munguno etagwo munguno ino enge na wetambaga njeke iri nginya marungo iriagira thiri iyo itagwo goda yo ti goda iyo itagwo igoka yes gothe ni thangari tauga ringi gothe ni yo thangari tauga wega gotheri niyo itagwo thangari na thangari ni ndirona ni ndimiyo yo etambaga na ni geragira rungu igathi kumiriro hau ni kona ya muyana iria cienjaga tunnel ni ukumikora na kurungu ina muthia mutune igereire na gukona yaumirira na hoguo iyo itagwo thangari ni uthimindaga nyumba one ugathiminda nyumba ugathiminda nyumba wega na riu ukagatiri hagatagatiri na guku ri ni fiti 10 uthia na kuria ni fiti 10 yani guothe ni diameter ya fiti 10 hau gatagati ukagatiri hangu hatigo guo riu hane ho ndiria kagia mwaki mani goda ikoima mita 10 igoka mani igacanukira hau riko riu igacanukira hau kariko-ini ona githiaga coincidentally ukona yumirira kioro gia kuburaci ikaumira kireti it is very notorious na ni hari kindu kigira kio notorious githiagira na guku rungu gikunjite ngudio kiu niki ruthiro Ruthiro ni fan aya is it ruthiro you know it is a non-flowering plant na ngai akiumba mimera yothe ri o mumera ni aumbite na seed dispersal yaguo tondu ngai ni oya atiriri omba mimera mugunda wa Edeni ri ameige kuu ri ndariumbaga o hindi uguo gutire mumera umwe ataheire uria guo uritambagia guo mwene ukariproducera na hau nigetha nayo mimera ndikana kiruire mugunda ndu no kinya hande yambie kuruira mugunda ona ithi boco gucarika ri tigwika ati explosive mechanism wona yahira haha ni riua ri itathukaga chatham igathio haria iciria atiriri haha ndi ni exhausted nutrient nyingi wethio mathe haria ningi mami arari haha reke ngethe wira mambatha igacarika gathi kumerera hau na yo twana tu tukauga atiri na ni ndigathi ku haria cucu athi na kochwa gathio ku na tu tukauga atiri na ndikurirwo haria nake mami agiukire kugetherwo na akirugirwo abana gakaruga na hau mbere it is true yo ni mboco ako ni mbembe ri nayo ni withiaga atia mbembe abana mbembe ni kugoya igoyaga
mufefe wayo nikyo wona go twikagira wiki hari athi watwika wiki ri ugakoma ugatwara bebe okou okuria ucio naguo wamera ri yara ihari ugakoma oguo riu yo ni natural riu tigo ithuĩ tuhandaga akorwo ni kindu ta coconut bebe yenda gukora iyothe oguo citari thandure bebe oguo niguo yumbitwo natural to njugi aja ndu ni kwari na nutrient hindi yo ni nutrient ni ithirite bebe nda gukura uguo iri ngima atiriri tene bebe cia kwihanda ri citiathanduragwo abana rĩu hindi ya kaini ndugeciria ati ni matigagirwo bebe ni nyina mathandure kaini na haviri thanduraga ibebe cia meraga uguo ona akonda coconut ri indi kuraga hakuhi na muti hakuhi na iria nigetha iguithie yu itwarithirio ni iria nikyo wonaga ndirikaga igathie iga float na tumai twayo na kamurigo gegothe na at that time iri nginya na kirwa kingi kia iguru kiria kioagwo ndafu nigetha riu hari rithie ri iria rigithi kwehera uguo ri na nyuire mai na ni nditu ri igatigwo igokwo ikimera onehu akorwo ni kindu ta mucege ukenyitira inyitagirira itonyo-ini kana ng'ombe-ini kana mburi-ini naguo ri wathie gufura ukirekagia ri ukadisperse kamera hau riu naruo ruthiru to rutire mbegu hari angi nao metagwo riri ndogomuki ndogomuki mwite biu ndogomuki ndumoi mwite biu ndio puff ball na githungu kawaru karia kahumukaga kawaru ona kawaru ka kahumukaga beiro oiro ucio ni mbegu no yes ucio ubukaga kana ni mbegu nyingi muno ni cigathere ciathiĩ kahana mundu rume iyaga ru ihomoka ri the million ici ithathatu ta mundu o kare riu kariurĩrwo gakore handu favorable ri niko kameraga gakura kadogo kau ri ni kawaru ni spores nona kawaru gaka niko mumera niko ga puff ball it is a non-green non-flowering plant wanyita iga puff ball non-green non-flowering ikoragwo ire iriku hari puff ball hari mushroom hari toadstool hari lichens icio lichen nako ni karia kenyitagirira muti-ini ta gutu na kage kahana ta gutu karia kahana gariri kahoehoe na kwihirika ngiuma karige bas riu koma ri it is now ready for another generation riu nako gaka puff ball ri nako kariga plant non flowering non green non flowering so ugari producer na spores to ugaikagia ni tu spores wona wakahinyo tutuona tugithie na ruhuho ri kawiru kau gathia gabegu kangikora handu hangi dead tondu yo ifindaga from dead plants tika green so gatinge photosynthesize dead microorganisms riu kangithiga kore kana ni handu heteithitio ni mundu kana niki gekugwa ni handu hari na githuki na nikiurire wega gikahuhuya gikagunya kenyitirira ri gakura tu puff ball riu tungi ona riu macio namo ni mawiko ma ngai nayo riu ruru ndirakuhoro waruo ruthiru ri fan rutiumira ngati rutambe ruri iguru ascha ruthiagira na guku thi stem ya ruo ri ikaingira na kuu thi na thiaga ikunjite ngudio ona ni kuri ndai irago gwata ndai ndagwata ndauma na thi ngunjite ngudi irago ruthiru ruma na thi rukunjite ngudi wona ruingira no ruture kuma haha ruri na guku thi wa tairo ruthiru kaumirire reception thiri mone tairo ya to katufu mita igana maruone ha rukunjite ngudi akiri ruthi yakwa ni iba ungiona ka ruthiru kauma hau hanyu ri rutikire njira rukite tondu naruo ni green non-flowering rou ni green non-flowering na algae ona algae uri okuraga itangi-ini itangi ya ihiga etagwo ujitagwo moss uri okura itangi-ini ria ihiga wa green umaga uguo wa muruta nita kamati rithi ona wiyuaga ujitagwo moss
Wĩtagwo Moss. Ũyũ wĩtagwo Aragae rĩ. Aragae akũraga maĩ-inĩ thĩiniĩ. Ũngĩ wonaga nĩ green. Maĩ magereire handũ mũno rĩ. Nona green ĩrĩ kũrĩa tarĩ gĩko. No warora ũkona nĩ ĩrahurutwo nĩ tũmaĩ. Ĩyo nĩyo Aragae. Ũcio nĩwe Aragae. Rĩu kĩndũ nakĩo rĩ, rĩu nayo na nĩ mũno Torius na rĩrĩ handũ maĩ ma mbura maraingĩra ta itangi rĩa ihiga. Oh yes. Nĩwe ũcio rĩ. Ndamu na ũngĩ mũranga nĩ ũkũringa thĩ. Oneho. Nĩ oragĩte andũ aingĩ mũno igoti. Kwanja rũĩ rĩ. Mũgĩthiĩ gũtubĩra wathiaga ũgakinya kahiga ũguo. Ũrigagwo arĩa angĩ marathiĩ maramba gũgakinya nĩkĩ arĩa akũu. Ona gũgathukathukia. Gũgathukathukia ũgakinya harĩa kinya. Kĩhĩgĩa tata wanyu wa Nairobi rĩ. Gĩtiĩ kahiga rĩgakinyagwo. Number 1 kũigua kamiro kĩte nginya. Number 2 gũthathaũra. Nĩkĩona gĩoka gĩkinya ka mbere rĩ. Gĩkinya karĩa ũkona cui. Gĩkoya tũmagũrũ. Rĩu mũgakĩambia kabu. It is true. Oneho. Rĩu rĩ. Wĩna ũhoro mwega mũno wahe. Ana wageithio mũno. Arĩ mũndũ gwĩtwo Waweru. Waweru nĩ wa moja serious kũrĩa gwĩtagwo Limuru. Oh yes. Ameniambia nikusalimie. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩthua-koinĩ wa Kamacharia. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Luthuri. Oh yes. Ajĩrĩtwo kũgeithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Nelson Maina. Mesalimika Nelson Maina ni yule wa Elgon. Elgon Kenya. Ndio. A very good man. Amesema kusalimu. Andutaje ndimenya makao maikarite gũtũgĩthura atongoria. Na tiriri ona kaundu karia kamukenia ri ndeto icio cia ruthiro ni arauga itirĩ nganja ruthiro ukionaga mamu wanyu agĩthiĩ gũteng'ũra cai rugakunũka riko gatagatĩ matu no harĩ kanyamũ kangĩ karĩa getagwo rĩrĩ he kamũhĩrĩga ka mushroom gakũraga handũ hatahana ta hangĩkũra onaki thĩinĩ wa thĩ getagwo toad's stool gakũraga tairo-inĩ na gatirĩ kĩndũ na kũu thĩ na gakũrĩte overnight no tukũ ũmwe ũgakora gekagima na gakaruta mahũa Hali twakorete weekend ĩmwe twaina project kwaina rĩrĩ kũu thukuru kwaina project ya iruga anga kwarĩ harambĩ rĩu kĩrathi gitũ na gĩthiminde rĩ nĩ kwatimia marugĩire cai macunga rĩ magĩita majani kũu thĩ no andũ gĩũka mandĩ twakorire tũigana ũũ tũdisturu ũyũ rĩ mũngĩthiĩ natharĩ kuma Friday twana twĩteithateithie kũu kĩrathi rĩ mande akĩrwo mwambire mũtũgũte Wĩna tuo twa natharĩ tũgakinywo njohero nĩũkoraga that thing is notorious gakũra overnight ũtukũ ũngĩkoma hau ũkĩmenya nĩ gegũkũra ũkerorere rĩ gũgĩkũra kĩambata getagwo toad's stool ĩiguo na karetwo kahinda gakĩũra na nĩ ga poisonous by the way kauti ta mushroom kau nĩ ga poisonous nĩ ka non green na kafindaga on dead kiria microorganisms mundu utathukagirwo ni kona ngikaria ri no mundu ugwitwo ndinoho ni murata wako muratawe matiuranagia riu mundu ugwitwo Maina wa Elgon Kenya anasema nikusalimie salimika sana Elgon arauga kwana atia arauga tikuru arauga ari guku kia matawa umuthi arauga ekia matawa akirorete ku safari okay ukigwa ki safari ri kuri kundu gwatwarwo ri bataraitha oneho kundu aratwara bataraitha no mwiri agiukia atige guikara muno ndagature turerirĩria kunengereria murimi thabiti it is true riu ri ndagĩka 39 ni wageithio ni Njoroge Trocadero ari okuria nake Eldoret aroiga atiriri umuthi ndari na bata na ngeiri citũ enda tũmũgeithĩrie mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũyũ mbeũ njĩthĩ ya Kenya othe nĩ mageithĩke mũno na ũndũ mekũgeithio rĩ umuthi thĩinĩ wa ikereka tũrĩthiĩ rĩ tũrĩrora ndeto ĩrĩa ĩ mbere nĩguo nĩ tondũ ĩtwengie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe haha rĩ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe na nginya mabũrũri nĩ maria ngwatanĩro ya ũbarũthi rĩrĩa gwatuĩka ngwatanĩro ya ũbarũthi ya makĩria ma mabũrũri 11
mabũrũri ngũthi atĩ nĩ makũheana mũrũgamo wao wĩgiĩ ũndũ ũbangĩtwo nĩ Gen Z rĩ kauti kaũndũ atĩ ithuĩ niĩ nawe tũngĩtuĩka nĩ tũgũkaigno. No, we can't. Ona nginya attention ya bũrũri rĩ, it should be drawn ati you see the international community watches. It is true. Nĩ rerorera ikauga atĩrĩrĩ, something is terribly wrong in this country. It is true. Ona bishops and it is time nĩ ihinda rĩega rĩrĩ rĩu tũrĩ tũranie atĩrĩrĩ tũroretera kũrĩa gũtabatiĩ. Where is the turning point? It is true. Twĩkwĩhũgũrĩra kũ because bũrũri mũgima tarĩu ta Nairobi teno ĩ wika kũngĩgĩa mĩrũrũngano Nairobi gwĩka rĩ economy ya Nairobi ĩika mũthenya ũmwe rĩ gũtuĩka nĩ yarũgama. It is dangerous for a growing country. Very dangerous. Koja bũrũri ũrĩa tũrĩ naguo takoo kanyamũ ikũmbĩ rĩ mani nĩ wandituma ũthi atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũgĩkorwo mũjengo mabũrũri mangĩtuĩka o mũndũ oke na kawĩra karĩa arutaga rĩ ũyũ ti bundi abana ũyũ nĩ mũndũ wa moko mũjengo-inĩ tondũ mbere bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ nginya pay slip ndũrĩ handũ ũngĩheo rũni to exhaustete maũndũ mothe mani bũrũri ũyũ tigĩtio haca iroko mabũrũri mani kume rĩrĩ kume India ndagĩtarĩ mwega mũno arigita andũ ahĩtũke athiĩ hoke America yũke nĩyo ĩrĩ na ũgitĩri ĩna nginya matharaita mayo na key na intelligence ahĩtũke nĩguo wĩra ũrĩa arutaga oke mũ China oneho nĩ industrious nĩ engineer mũnene aroka we aneanaga kĩrĩa gĩothe mũrabatara nĩ bũrũri wĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ bũrũri mũndũ ũyũ rĩu nĩ bũrũri wa China mũndũ ũrutaga wĩra wake oke Tanzania haha mani yabe yuke na kabuti na ngamu yuke mũrĩmi na ena tũmathĩna we ndagĩte tũmathĩna here and there ona Kenya no nĩ arona irio nĩ wĩngĩtũkĩire Kenya ĩngĩ kumĩte China thutha tondũ ũrĩa nĩ bundi tũrĩ andũ a moko na tuete nginya warubanji nĩ tuete advance rũciũ wĩra ũrĩa China ĩgatinda rĩ tũrarĩhirwo ira twambe tũhe irio ciana ndikararire ikoine wĩra ĩna bote tu mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. rĩu iko thinacara hwainĩ ĩtigĩtie ndagĩka 13 gũkũ kwa Inoro. Tũraigua wega mũno tũkĩona ndũmĩrĩri ciaku rĩngĩ na rĩngĩ tũtihotaga gũcithoma ciothe nĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno no ndũkae gũtua ndagĩka ona ĩmwe atĩ message ciaku kana ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũtuĩkaga andũ a gũciraria kana tiguo we nĩ ũhoro wa ma na atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ Wednesday ya tarĩki 25 mweri wa 6 beũ njĩthĩ maroiga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũkoimĩra tũkiumĩra rĩ tũraumĩra nĩ tondũ wa beũ njĩthĩ angĩ amarika o maitũ arĩa makuire mwaka ũcio ũngĩ na makuire kĩ makuire nĩ ũndũ wa mũrũrũngano o ũngĩ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩkũ. Among the several reasons iria ciatũmĩte beũ njĩthĩ hĩndĩ ĩyo moimĩre nĩ atĩrĩrĩ moigaga atĩrĩrĩ andũ aya maraiya thĩinĩ wa kobasi cia thĩinĩ wa makũmbĩ ma thirikari rĩ meherie wĩra tũtiramenda makĩruta wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ mararuta. Ũndũ wa kerĩ cut the wastage nyihanyihia wĩitangi mũthuri rĩu nĩ president ũrerwo hamwe na cabinet yake na thirikari yake tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũtongoria wao rĩ akerwo atĩrĩrĩ nyihanyihia wĩitangi ũrĩa wĩna andũ arĩkũ wĩna andũ aya ayohete wĩra. Ũndũ wa gatatũ rĩ tigai kũraga andũ thirikari yaku through the police nĩ ĩroraga andũ nĩ ĩreka maũndũ moru mũno wanyita. Ũndũ wa kana rĩ watho ũyũ wa kĩgĩna rĩ nĩ ũgũtũraga rĩu nĩguo tũtirona gwa kũhihĩria nĩ ũndũ wa watho ũrĩkũ nĩ ũndũ wa watho ũyũ wa kĩgĩna at that time nĩ mendekithia mawatho wa kĩgĩna maũndũ marĩa matũmaga Akenya marũrũngane.
The only thing the president okire kuruta statement yake abunge maikarite thutha wake ri na maseneta a thirikari ri augire atiriri I concede ati ni ndahotwo ni murugamo wa muingi against wendi wa thirikari no ndahotwo ri ndina ndu ngwenda watho mendekithia mawatho wa kigina maria marehetwo metha-ini yakwa ri ndikuma ascend ndikumatua watho ito ni mendekithia ndikumatua ki the finance bill ni mendekithia mawatho the finance bill will not be ascended into a law. Yes ndikumatua watho that is the only change area yonekete bururi uyu since that day until today thigari nĩ citigĩte gwĩka mehia ma kũraga na kũnyita andũ mĩgwate nĩ hĩndĩ hihi mehĩrĩirie wĩitangi wa indo cia mũingĩ nĩ ũthirĩte nĩ hĩndĩ hihi wĩhĩrĩirie mĩici ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ nĩ mĩbute no ngũbia yagarũrire ngũbia yekire atĩa yagarũrire nao it is time twĩta bũrũri na ithuĩ tũrania atĩrĩrĩ what way Kenya nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo na unfortunately nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ tareke tũrore mabũrũri ma gũkũ East Africa tũrore kũndũ ta Sudan tũrore kũndũ ta South Sudan South Sudan tũraheire nginya bendera mũthenya ũngĩ bendera itũ mareheririo orogo mareheririe coat of arms gaka kaha gatagatĩ kũu kũngĩ o guothe maratigwo nakuo turore mabũrũri ta Somalia twambe turore East Africa ĩwika tuge atĩrĩrĩ look at these countries mabũrũri maya rĩ monereirio mũtaro wa mũthiro bara ĩrarutĩtie kĩanda wa Sudani thiĩte kũndũ gwĩtagwo Goma ĩgathĩgĩrĩria kũingĩra Khartoum capital rora bũrũri ta ũcio rora bũrũri ta Somalia Somaliland bara yambĩrĩirie kũhorohio nĩ Kibaki those people matie ma stabilize ona nginya rĩ ona nginya ũmũthĩ ũyũ it is not a good route tukioya twĩta bũrũri it is a terrible route hĩndĩ tũgwĩciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũbataire kũhĩmbĩria na gũkũngũĩra na gũkenera anarchy lawlessness wagi wa watho do you know ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩgiragia we ngũtunye nduthi nĩ ũrĩ weyũria nĩ kĩgiragia ndũĩ wengora kwĩhenagia atĩ nĩ kũhũra awana ti kũhũra hihi kũhũra no ti kũgiragia ngũtunye nduthi wanyita kĩrĩa kĩgiragia nĩ watho nĩ kũrĩ na watho ugĩte nĩ kũrĩ na watho ũrahingĩrĩria niĩ gwĩka atĩa gũgũtunya nduthi nĩ tondũ hihi no ũhũre no ndũngĩnjinda ihenya ũũ atĩ ingĩhota kuoya service yaku thi njoe nduthi yaku na wone nĩ ndĩroya rĩ ndurumie na njũre nayo rĩ that would be it no nĩ kũrĩ na kĩ kwĩ na watho don't koguo watho ũranjĩra don't hau rĩ anarchy ĩgekwo atĩa ĩkeherio kwaga gũkorwo kũrĩ na watho rĩ anarchy rĩ lawlessness rĩ is it a suitable way for a country? No, it can't be. It can't be. True. Nĩ tweherie hau thirikari ciĩko iria ireka ũmũthĩ ũyũ rĩ by day owona gwakĩa rĩ irehĩrĩria thĩna ũrĩa wĩkuo already do you know Kenya na arĩa menja wa Kenya nĩ marehaga igoti gũkũ do you know pio marehaga igoti o wega gũkũ Kenya koguo mũkenya we ũkĩhinyĩrĩrĩka rĩ njamba ndatakwa ĩkuĩtie ĩtagwo Njũgũna nayo no ĩrekwo atĩa ĩrahinyĩrĩrĩka hĩndĩ ĩrĩa mũkenya ciringi ya Kenya arema gũkũrĩkana wega na dola rĩ thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ya mbeca mũrĩmi rĩ ngoro-inĩ yake arĩa iratĩrĩrĩ niĩ ndora bataraga rĩ ũmĩbataragwo gwakia rũcinĩ as much as oguo ũbataire ciringi rĩ noguo ũbataire kĩ noguo ũbataire dola koguo rĩ thirikari nayo rĩ it is a high time itue itua rĩa U-turn rĩa kũgarũ you see unfortunately thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ Katero na Ekiũru arĩa mamenyitire mbaru hihi kĩmbeca na kĩmohoti rĩ matiaũkĩkaga matũra menyitĩrĩire ng'ong'o and they will be a burden to this country until probably regime ĩno ĩgeka atĩa ĩkoima otherwise rĩu kĩrĩa tũngĩhoya rĩ no thayũ na tondũ maũndũ maya mothe nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mabuku ma watho rĩ watho ũrũmĩrĩrwo arũrũngani maheo kĩhoto kĩao
na walia magakorwo kuo makorwo na kihoto kiao otherwise tutingĩenda gũthiĩ into a state of anarchy. Na arũrũngani hĩndĩ makoimĩra rĩ no wega tũmoria atĩrĩrĩ matigetĩkĩre at any given time mũndũ gũthiĩ kũrũa na mũthigari. You have no business fighting a policeman. Matikarũe nao. Mũthigari ũcio nake ararengwo igoti tawe. Na makora ona mũthigari nake akĩiguĩre oho. Na makora nduka hinge rĩ nduka ĩyo ndĩkahutio ndĩkaĩkũhutio nĩ ya mũndũ ũrĩa hau mũrũrũngano-inĩ ũcio onake mũhinyĩrĩrĩku o tawe mũrũrũngani. Wanyita kĩrĩa rĩu twĩkire tondũ tũtingĩkorwo ithuothe matuka-inĩ maitũ rĩ mũririkane atĩrĩrĩ akorwo nĩ nduka wakora handũ kana mũndũ ũtigĩte kabanda gake ũrĩa tũkunĩkaga ũguo na maratathi gathoko tiganako ũcio ti ũmwe gatagatĩ karĩa maramũhinyĩrĩria. Aca ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku tawe nake arĩ o hau mũrĩ nake okũu maandamano-inĩ macio. In any case mũndũ ũrĩa ũramũhinyĩrĩria nĩ ũrĩa mwathurire from your local level kwambata ũguo na kũu. Acio nĩ tondũ nĩo marĩ na ũhoti wa rĩrĩ wa kũhĩtũkia mawatho ma kũmũrira kumana na kũhinyĩrĩrio because na rũhonge rwa ũngania wa igoti rwa bũrũri wothe rĩ rũkoragwo rũnyoteire mbeca makĩria. The only people who govern them nĩ acio mũthurĩte your representatives. It is true. Na atĩrĩrĩ na nĩ wega ningĩ kũgweta atĩrĩrĩ because this one will also at some point nĩ gatũma tũthure agũrũki bũrũri ũyũ gũtuĩka atĩ we ndũhũaga kwa mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ ndũhũaga wa Mũnyoro rĩ ti kuga we tũgũthure ndũkae gũtũhe wana wa mũhĩrĩga ũcio. Tũtirathura mũndũ tondũ nĩ athiaga kwa wa Mũnyoro abana gũthiĩ kwa wa Mũnyoro is one thing gũthurwo is another. We are looking at the policies and your manifesto because na mwĩkĩre waku nginya wa maũndũ tondũ arĩa andũ mareciria atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩ mũrengo ũyũ kana ũyũ ũngĩ rĩ rĩu niĩ ngĩrĩ kũrĩa thĩiniĩ nĩ mũgakinyona ngagĩka no today ndĩgakoya no ũguo nĩgetha kĩrĩa tũkwenda tũmenyerere mũno rĩ let's not be our own enemies. Tũtigatuĩke thũ citũ ithuĩ enyewe ati tuthire mũrũrũngano no wakora kanyamũ kene rĩ nĩ ũrenda gũgathũkia. Let us not be our own enemies. Please let not be our own enemies. Ati ngari ya mũndũ yahĩtũka rĩ nĩtũkũmĩikĩria mahiga. Ũmĩikĩrie ihiga. Ũcio ndarĩ na kĩndũ gĩa kuo ahũthĩrĩtwo ũrĩa gĩtabatiĩ. Ndarĩ handũ aratũhinyĩrĩria onake no mũrũrũngani ta ithuĩ. Ũguo rĩ let's not be our own enemies. Na even as we edge closer na mũrũrũngano ũcio tondũ hihi anga ndũragĩtĩra rĩ. Ũyũ ndũratĩra tondũ ndirona toratĩra rĩ president rĩ tũmũ advice ahoe kiugo o kĩmwe tu kuma gwĩ president Uhuru Kenyatta amenye atĩrĩrĩ 2018 rĩ at some point Raila Odinga augire nĩwe the people's president athiĩ akehĩtithĩrio harĩa kĩharo kĩa Uhuru Park. Nĩ ehĩtire ni atĩrĩrĩ nĩ wonire kamũndũ kamwe kahũrirwo gweka mũndũ karathirwo akorire mabangĩirwo nginya parking ona nginya thigari nĩ ciamonagia weka hapa utafungia wengine usifungia acha tuingie bakibangwo wega muno. Let him borrow a piece no horo jio githira tondu it was very peaceful gwatuka gwakiari muthenya uyu ngiri gutiaririkanirwo handu eka atia kundu kurari angana ki handu ehitaga ati kuri na anaki ati kuri president ungi kuri ehitithirio korone to muthi uyu ri just imagine ono wa muhitithithie ni miguna na James Orengo niwe warũgamagĩrĩra rũhonge rwa watho miguna ni ako oi mundu wothe inside out ako inside out muno atakire kindu ata na akorutagia kuma ori mwana mwathiara ke debate mwathiara miguna debate bathi hapa zali zie mugithira ga debate igwa mweri akĩria atĩrĩ ni uria ni Jeff Koinange aigwa yes today we have Juguna wa Wairimu and Miguna Juguna tell us about yourself kaigwa Juguna I went to primary school at Kamirithu then I joined school called Genia and then I joined Zitech University and now I'm working here at media. Kaigwa Miguna kaigwa tell us you Mr. Jeff this is not even Juguna this boy was born in Nyanza. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro
amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu marika meri ma wathani ndi wa Maina giko oi Leu ukuringana na uria kurathie ri riera ri ritikaire u eguo turi andu wega na nitucokagerie mwathani ngatho tondu riri nyonaga bururi ucio twiragirwo wa bothi na iria ri nikuo tukoragwo tondu ndironire kundu gugwitwo riri Thailand ne kundu kuraihu muno na guku nethe ya kuraya na Myanmar kurageire ithingithia irare inene guku gitu gutihana uguo guku tuiguaga ati ona kuma na githingithio karigwo ku ati kiumete Tanganyika riu ri ndigereri ri irare ene onjerire murahota kwirwo ni nguhikire ni ugire ni wetamburukirie ni merake gitagwo makungu irongo wa ngugi mwithaga mbari ya thu nyumba kivinge muigwa nethaga mbari ya riwa muthuri wa Maina ndigereri ri irari uhoro wa mwana uyu riu aheo maritwa thutha wa gucokio ihuini kuringana na maundu mari areka riu tondu ni mwana okinenehire riu ni mwana ore menya giki ni tuwita niki riu ni kihi kana no kahi ni kahi kihi getagwo kihi ni undu wa hi uria kinaguo nigetha kiarua gikautiga riu kahi gakiruta hiku Leu kare kahiri ni kare kanga to maundu turi kutiga turoranjire ni karavarwo kahe kare katia matuko macio tondu muthe ni ndamnyagathite thukuru nigethaga ona ugoria ngai akarongori no gagutwika ndagitari nige gucoka gatuike ona wokiri muciri eguo na iyo ta tene nduga kameciragia tene na riu ni tofauti acha ngai no uria wa tene wa maitha maitu niguo ni kahi gakari kana kana gaka tona ringi ni kairitu ri turi ohe kahi tui kahi kahi gakari maundu maria kena muno magatuaga ritwa na kirege tumaga athuri makene mathome mwana uyu ri nigetha ekura ni we ni wa buthemba uriku tariu ekoneka mundu mugori nega garitinda gagithuca mwana gathakana mwana wa guka we kana wa mama we kana uria urakiragura na riu okone mbugu ciagitwo ruwa-ini ri nekari ukakaingi gucihutahutia akamenya gakenogo noguo karakurukwo ni ugo uria kenaguo amuonaga giuka no njira gokire na mbugu kuiruhi na kamundu gaka nigagakunurwo gakinya gakarua nigagakunurwo riu kamundu gakari gatalaita thakame ohiri ona gatala tonywo maturi nenginya gakindirirwo kiria karoneka karenda na niho ndirakurire kwari andu mari ritho riu riu mwana one nikio ngoimeno ya guciarwo ringi na mburi yarutagwo ni tondu mwana uyu ni arenda ritwa riri acenjerio niho ndakurie mugikutu wa ritwa rimwe ni uraheire horo ucio mbari ritwa riri ringiagia ni ngoga ya maundu maria oneke namo noguo ni oneke no thamaki ungi akanjiriria undu ungi rute utahana uria aciarirwo na wana ukanjia kumuthira hindi iria aharagiririo uhoro wa guciarwo na mburi ri nyina na ithe ri maharagiririo undu utanduku ithatu mbere noguo macaragia mundu uria wanaruta wira ucio na wina mwana uciaritwo o ringi na ihu nigetha ndakarute undu mugaru kuringana na uria wanekwo kabere kau o ndomwe na mutumia wanaruta wira uriku nio mokaga nigetha mwana ucio arangirithio mitugo itu kaundu karia kanekwo kana gekitwo uhoro wa guciara ciana na ihu-ini niguo muthungu oire agitwara ciana ikabatithio na nikio iagirwo maritwa no riu guti undu mwana ucio acenjagia acha nikionaga mwana o mitugo ira ari nao ndiracenjeka to hatire ngoima yakwa ya gutwithania undu uria na riu hahambiriria kuhiga niguo riu maundu macio magithiaga uguo to niguo muthungu amenyerete kwao no gigwitu ni kuri ngoima egukua ithiurure mwana uyu maundu maria arari namo ohorerwo maundu mangi to ni agio thamaki ungi atanarua niho haha riu acenjagio aciaragwo
rĩngĩ na ngoima nĩgetha rĩu kwambĩrĩria rĩu mwana ũcio agĩe na thamaki ũngĩ mwerũ na arangĩrithĩrio hau anyitĩtwo nĩ nyina ũguo ohanĩtio na mara ma ngoima ĩrĩa ĩkuire nĩgetha marĩ tinio matuithanio nĩ mũtumia ũrĩa ũraruta wĩra ũcio. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩka mwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Asa turorete kuigua matemo ma mohoro ma thinacara cia hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ tondũ thinacara ya hwainĩ nĩ yaconeria na ndũ thinacara hwainĩ gũconeria reke tũgũtware ndeto-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo We Go. Nĩ tondũ we ũkoragwo wĩna ngari yaku kana taxi ona ningĩ we ũkoragwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu wĩ mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa mũtambo wa We Go. Ũnyitĩtwo ũgeni o atĩ nĩ ũrĩonaga kĩndũ gĩgwĩtwo matigari ma 90% ya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca iria we wathiĩ o thabarĩ. Rĩu nawe mwene twana, we mwene mũciĩ, we mwene family, nĩ wega ũtwĩre no wĩhokeire andũ aku arĩa wendete, no ũcio wĩhokete gwakinya atĩ nĩ wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no wĩhokete gwakinya atĩ nĩ gũkuĩra indo ciaku. Nĩ wega ũtwĩre no wĩhokaga hĩndĩ ũkwenda gũthiĩ wĩra-inĩ na nĩ ũkwenda gũthiĩ mĩtũkĩ hihi ũthiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda kana hihi nĩ ũkwenda gũthiĩ na taxi. Twĩre no gũtwaraga thĩinĩ wa kĩwanja kĩa ndege hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda kuma nja wa bũrũri ona kana ũkiuma itũra rĩmwe ũgĩthiĩ rĩngĩ. Ningĩ mathaa maingĩra motukũ-rĩ no ũcio ũngĩkorwo ũkĩĩhoka atĩ nĩ egũkũinũkia nginya gwaku mũciĩ na wĩigĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu nĩ ũgĩte na mũrata mwerũ wĩtagwo We Go. Nĩ tondũ We Go ĩrakũhe njĩra njega hũthũ na ningĩ thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customer nĩ maheagwo cashbacks wona mathiĩ na thabarĩ ciao na mũtambo wa We Go. Download We Go thĩinĩ wa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go WEGO kũrĩ SMS number 20425 onawe ũtuĩke gatagatĩ ka andũ arĩa mamenyete thiri atĩ nĩ We Go. Kwa We Go tũtua gũtarĩria wega tũrakwĩra let's go. Rĩu nĩ thinacara hwainĩ matemo mũthuri twambe tũmamũkĩre ona matwacokereria gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. njĩtagwo Karũĩbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Ngwatanĩro ya onjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mathingatĩte andũ ethĩ rika rĩa Gen Z, honge cia kĩũgitĩri hamwe na ateti gũgethema gũtumũra ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ. Onjoria acio maugĩte gĩthagathago kĩrĩa kaingĩ kiumĩraga hĩndĩ ya nditimũrano ya mĩrũrũngano kĩmatigaga magĩtara hathara nene na kũhotomia biacara ciao. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Mwangi wa Mũgo, aingĩ kũrĩa Rosa Majita wa Faith. Na no nyende kwĩra andũ aitũ mĩrũrũngano nĩ right ya andũ, no nĩ wega gũkĩmenyerera. Nairobi ĩno andũ arĩa ma university aingĩ nĩ andũ a kĩrĩma na nĩ wega kũririkana atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ investors na gwathũka nĩ ithuĩ tũgwĩthũkĩria. Last time mĩrũrũngano ĩrĩa yokire nĩ tuonire ũndũ mũru mũno tondũ tuonire goons cirehetwo. Nĩ ngũria na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ right ya andũ kũrũrũngana na kwĩko nĩ gũkarũrũnganwo rekei tũige thayũ. Nĩ ũru mũno gũte maica ma mwanake kana ma mũndũ o wothe tondũ mũndũ ũrĩa wĩna bata, mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena rũtha rwa kũnina mũndũ no Ngai. Ihinda-inĩ rĩu onjoria acio nĩ makũmithĩtie ũhũthĩri wa nyanake cia kũrĩhwo nĩguo ithararie mĩrũrũngano matarĩirie harĩ bata wa Akenya othe na makĩria rika rĩa Gen Z kũheo mweke wa kũrũrũngana mategũthagathagio. Sisi kama viongozi wa Nairobi tungependa kukemea kabisa wale viongozi wanatafuta vijana wakuja haribu mali ya wananchi wengine Nairobi. Wacheni vijana watu waitisha haki yao yenye tumepewa na kikatiba. Wacheni Gen Z wakuje kwa amani. Lakini wale wanaletwa na mapikipiki na wanaletwa na viongozi wenye tunajua hai Nairobi ndio wanakuja kuharibu wengine ili waharibie vijana wale waharibie vijana malengo yao.
Ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra na ũkinyanĩria wa tabarĩra ya kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera gĩcigo-inĩ kĩu. Maugĩte thengia ya tabarĩra ĩno kũhutia mũingĩ ũrĩa matungataga matiakuruhanirio hĩndĩ ya ũkinyanĩria wayo nĩ thirikari ya kaunti. Ajumbe a matongoretio nĩ MCA wa Mũrindũko Charles Nyamunyaga, Thomas Muriuki wa wodi ya Mukure, wa Mbũinjĩro wa wodi ya Kangai na Timothy Kariuki wa Njũkĩ nĩ ũndũ ũmwe na Peter Njĩro wa Mũmũ. Maugĩte rũhonge rwa wathani rũrahĩmbĩirie mũbango ũcio rũrĩ wika. Maugĩte gĩikaro gĩa kũheana indo kũrĩ mũingĩ kĩrĩa gĩatongoragio nĩ gavana wa kaunti wa Mũmbi wa Igũrũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kamĩigua nĩ kĩamaikirie nja. Rĩu marakĩenda rĩu nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 131 iria ciathukĩirwo mũbango ciahũthĩkire, makĩenda riboti ĩtemanio mbunge gĩtarĩria ũrĩa mũingĩ wagunĩkire na kĩgĩna kĩu. Ithuĩ ta MCA nĩ twamakire mũno rĩrĩa twa-invite-irwo nĩ gavana tũthiĩ occasion yake, tũgĩkora kwarĩ na andũ metĩtwe o wodi, na ithuĩ ta MCAs tũtiana-involve thĩinĩ wa gwĩta andũ acio. Icio ya wadi kũbewa ngasi vamwe icio tutemio yaumire na kamiti ici cia wadi nĩ ciarebatie kũbana priority areas nĩ wĩra ũrĩkũ marenda kũruta na kĩgĩna kĩrĩa kĩroka gĩa floka. Nĩ twarakarire mũno tondũ warĩ wĩcirie nĩ ta kĩrori kĩa mĩgate kĩagũra tuonaga kana rori ya soda mũndũ othe hwainĩ ũrona mũndũ akuite kĩmũrigo inũkĩte gwake. It was a shame and to our people na teithio MCAs nĩ twena distance na maũndũ macio. Ongera ũrakorwo kwĩna bill ya mbere kũbĩtũka gũkũ ya climate change bill na nĩ gutu abotire ku benefit na 1 million na nĩcio turenda andũ makĩrĩnyaga tubana tare matuthurire tukorwo accountable aikorwo wondi ya bya 89 kyogu marabianire ngasi egana 1720 kyogu ne turorie tiriri ne wisdom ire ko marabũthĩrire nigetha matigie ngasi cinge kũrĩa na ikobiana na kriteri ereko. Na atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magomanĩte kwarĩra wobici ya kĩama kaunti-inĩ ĩyo na gũthondeka mibango. Maugĩte marongoreirie kwambĩka mũbango wa kwandĩkithia ahũranĩri a iturwa ngũrani cia ũtongoria, muoroto wao arĩ gũgathukĩra tigiti andũ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene. Robert Wamaina nĩ ũrĩ na ici. Wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ itũra-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa Milimani gũkũ Naikuru nĩ kuo atongoria a ikĩro ngũrani arĩa nĩ hamwe na kĩheri kĩa MCA mbunge-inĩ ya Naikuru magomanĩte kwĩyandĩkithia kũgatetera iturwa ciao rungu rwa kĩama kĩa DCP. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Joyfrey Mwangi wa Gĩtawa akiuga ũyũ nĩ mweke mwega wa gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithia namba njega ya ahũranĩri a iturwa ngũrani kaunti-inĩ. Twĩ haha ũmũthĩ nĩguo tũhote gwĩkĩra mĩbango mĩega ya kĩama, tũhote gwĩbanga ithuĩ nyewe nĩguo kĩama kĩu gĩkahota kũruta atongoria makinyanĩirie. Nĩ tuonete thĩna ũrĩa bũrũri ũkoretwo naguo na kaingĩ tũrauga rĩngĩ quality ya atongoria arĩa tũrutaga nĩ makoretwo rĩngĩ amwe magĩthua hanini. Tũrenda tũbangĩre wega nĩguo tuone rĩrĩ especially kaunti ĩno itũ ya Naikuru rĩ tũkũruta atongoria mahana atĩa, na ũcio no monekanire tũngĩambia gwĩbanga tene. Tũrenda tũkaruta atongoria agomanu, andũ mangĩhota gũikarĩra ofici na matũtongorie, ti andũ a gũikarĩra ofici makagũrwo na kũrĩa kũngĩ. Ndagĩtarĩ Peter Baene abithaa wa ngathĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa DCP kuma wabici-inĩ ya kĩbũrũri. Mũndũ one akorwo na wĩigĩrĩrĩku wa gĩtĩ kĩu na second akorwo na royalty kũrĩ andũ arĩa makamũthura na kwĩ kĩama na gwĩ bũrũri wa Kenya. So we are looking at one capacity na also loyalty na mũndũ ũcio eno hoti ũhoro wa tũgege tũtirenda na tũtirenda kuma tũgege-inĩ tũthimagege gũthiĩ gĩũta kĩu. Mũndũ nĩ athia mũndũ ena hakiri, mũndũ woneka mũndũ cina gũteithia andũ na mũndũ kũrũgama na rũrĩrĩ. Ĩyo nĩyo point ya toka kwĩra aspirants gũkũ tũrenda as many aspirants as possible nĩguo tũhote gũcontrol the biggest number in bunge a senate na national assembly going forward. Atongoria arĩa meyumĩrĩtie arĩa nĩ hamwe na Assumpta Wangui wa Mũirũrĩ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Naikuru, akiuga kĩoneki gĩa kĩama gĩkĩ nĩ kĩmwe na kĩrĩa nĩ ya Kenya magathura atongoria marathikĩrĩria woni wa mũingĩ. Aspirant na kana good leadership ĩkĩragwo thĩinĩ wa nomination na no tũrathiĩ na mbere na kuga nĩ one term na no tũrathiĩ na mbere kuga skiza ground na nĩ tũthikĩrĩirie ground wega. Ground ĩroiga ĩrenda leadership ya ũigĩrĩrĩki, leadership ya wathani mwega, leadership ĩgũcokia glory ĩrĩa yũrĩte ya Wanjikũ. Koguo agenda itũ gũkũ nĩ mwetu kwarĩrĩria ũrĩa tũgakorwo
na thirikari ya guthikiriria Wanjiku. Maya mothe wakiri Lawrence Karanja akiuga magakinyanira angikorwo ahuraniri othe a kiama giki ni makaheo kanya ga kuhuranira tigiti wa kiama na njira ya waragani akiuga ithurano cia wamurani ni cia bata hari utongoria. Andu othe mathuthurio metikirio mathie kindu gitagwo nomination kiria githukagia kiama na githukagia ciama nyingi ni haria gutuika kuri andu maraheo tigiti ukaigwa cio warora ati wahuthira dio opinion koro wahuthira ki nikyo raigwa DCP kiuga sikiza ground na guthikiriria ground area akitaga na guikia kura koguo kiria kingeni na kiama giki gitu ni kungikorwo ati gutigakorwo na fairness in nomination kiu nikyo uraga ciana na kiana uraga ciama handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Showa. Round 3. Topical Tuesday. Tuge showa. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kuria Boston. Onango. Tago Joki alie. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Magaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngithi ciakwa hwaini umuthikiriria wa Inoro FM na giteo kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Ministry ya urimi na mahiu ni yanirire dawa 77 na indo ingi cia kuhuthirwo kuguhiriria mimera migunda-ini na iria itakinyaniire ikiro riu igethengio kuma thoko-ini. Ihinda-ini o riu Minister wa urimi Mutahi Kagwe akenera no mathiete na mbere na guthurima magana mangi ma dawa ta ici muoroto-ini wa gutigirira dawa iria arimi marahuthira ukuria-ini wa irio ni ikinyaniire ikiro kuringana na mitaratara iria igathikitwo. You can expect those determined to produce the pesticides that you don't want to fight back, and they will fight back as severe guerrillas. So let's not kid ourselves. Let's not bury our head into the ground like the proverbial ostriches. Gorono ya Wonjoria. Ngwataniro ya ene ngari na nduthi rungu rwa ngwataniro yao ya Motorist Association of Kenya ni mareganite na itanya ria thirikari kugathika mitaratara ya guthurima ngari cia andu kiumbe makiuga ni mwanya wa ungumania na mahaki uraturwo. Matariire gicunji kinene kia ngari cia andu kiumbe ni ikoragwo ihingitie mawatho mothe ma ukui makiongerera mitino mingi ya barabara yumanaga na guthuka kwa barabara, wagi wa guthingatithio kwa mawatho ma ukui gatagati-ini ka mangi. Gorono ya Wonjoria. Nja ya bururi nakuo kambuni imwe cia ukui wa ndege ni ciambitie kurugamia thabari ciacio na iria ihitukagira gitaro-ini kia Middle East kumana na kwihiriria kwa bara gatagati-ini ka Iran na Israeli. Kiharo kia ndege kia Hamad mucini wa Doha, Qatar ni kirugamitie mihango ya ukui o kwambiriria muthi wa ira thutha wa bururi wa Iran kurekereria nduthuki igicierekeria kambi-ini ya mbiraru ya Amerika na iria iri thiini wa bururi wa Qatar ari njira ya kwirihiria. Ona kiharo kia ndege kia Dubai na kiria kiri mihango mingi thiini wa thi ni kirugamite mihango kwa ihinda makiuria athii gukiririria gwikururia kwa mihango. Gorono ya Wonjoria ni muthia wa maria tugukuhaririria metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega, nie njitagwo Sam Njuguna. Gorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Hihi ni urenda kwagirithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiu maku?
Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Kuma rũciaro rwa Marũa. Wa mbere nĩ